Muiretu uyu uria tugwita Wairimu onire kahinda gake ka mweri ria mbere ari mucii na arauga ndari no menyo kana gukorwo igwite hau kabere iguru ria kahinda ka mweri. Ni kumaka ndamakite jamiani yake. Wekire ato? Ni ndansokire nyumba ngeterera mamoke. Gisoka gimwira. Rugano rwake rutiri ngurani na rwairetu angi arika riake ariona umahitukagira mahinda maritu ta macio makirigwo ni uria gwathie riria mwiri wa mahofaniria na mogaruruku matataukiirwo wega. Nyabagi guturwo ni nda na kwere mwe ndaririte kwere mwe yoka ngabi gutahika matukanirwo ni kigagayo kiu makoiga gutiri undu uri thoni tariria mathukia nguo mbere ya aratao. Undu uyu niguo tumaga makiri mairetu matire cukuru niguo matigathekererwo ona kana manyururio ni andu angi aria matoy uria ciiko ciao itigaga ciahatiriria ciana ici cia iretu. Nyeneo class na uko na maipa kuweka wao ucheka na tena hiyo kitu inakuumiza kwa sababu naisi aibu. Andu aingi ni metigagira matikamenyeke ni mabirie matikabi guthekererwo ni angi. O akigiekaga ni undu wa mogaruruku macio mwana uyu wa kairetu akoragwo agicurania no akwira uria kurathie airetu aria mararerwo ni maithe na aria matari aciari makirituhirwo makiria. Kidita igire itangika ni kwira baba mundu ni akoye na thoni kwira muthuri kana ngamwira arimwe maigire twenda mbeca cia matunda tugathie nacio gatigana na matunda gathie ngagura. Ona akiona koni oi ndoi riria yukaga ndangimenya riria yukaga. Ni undu wa guoya ucio aingi o mekoraga makihuthira indo ingi igogima wa mwiri hatikaini. Na korwo thingi ni esigire yukuona mundu nginya ni aruta kindu ta cotton atinirie cotton ya kuja tondu ndoi riri ni ritarie ria mbere ndo aitha cotton ngiwa kuja neka atia na atumira nie ndona mweri wakwa nie ndiaga gatembura kiguo ngekira ukona gitendeko kiriona guku thutha tondu ringi gitangari kiria kirire ri no wamenya we uretha gitangari ginya kia nguo teno no wikire ukariganirwo giki gitinginyitirira. Giconoko gigatamba o ati muiretu ndangihota kuruta tauro yake mbere ya andu agithie gucenjia noguo ni nginyagia athie hithite. Ibidagwo witue woyaga sipo muhuko kana tissue ukamioha kana ko yakaratathi ukamioha kiga ndathi guteta katakeno niguo kuninira iretu atumia giconoko kuri andu marathondeka tauro ingihuthirwo maita maingi. Njira ici cia kiriu ni ihimbiirio ni amwe ona gutuika ndu na thithi tondu urahura thakame riu angi nginya matingienda kuona ni undu wa gutahika. Airetu ngia age ona gwithamba ri nikumera tumeraga mwithambe nikumaririkana tumaririkanagia riu ningi ino ni body fluids ni hinya muciari ahote kuhurira mwana uyu na ni hinya mwana uyu ningi kuigwa ni akota kwihurira. Hari mieri kenda iria arutwo thukuru cia muthingi mathomaga amwe ya airetu matiraga ciumia 6 na wa secondary matiraga ciumia 24 ihinda-ini ria miaka 4 undu uria urerikana uracungiririo ni thogora wa iguru wa tauro ici. Ni igwa makiuri ni kuria kana ni nyamu ino ngumugurira no ara mutumio ni very smart. Mweri ndeke utuikege ni kindu gya go celebrate ni ciana cia iretu itige gukorwo ni a time ya kurehe sorrows ya kurehe agony ya kurehe drop out macukuru-ini. Rejia thiko 3 neko ni dipadi hakwe packet imwe ya 12 ugira uthogora atwenago ni ukuona airetu ni makona thina muingi muno. Igeria-ini ria gutigirira mathina ta maya ni manyihanyiha thirikari hamwe na andu a wendi mwega ni makoretwo makirutira kuheana tauro cia theru mathukuru-ini ma muingi. Ta mweri o mweri ntuheagwo padi imwe kuringana na okorwo rioka padi yathira yoka ringi ri ni uthia ukari na mwarimu agakuhe nicoka tukamera kau niko gatumaga muiretu etwo mutumia koguo tukamonia kiene ya kugenya muna matikone tari giko. Ona aria mona tauro ici thina ungi ukoragwo ari kumenyerera utheru. Sihi muthenya wa mbere no acenjio na every 4 hours no kuma urakathi kanyihite every 6 hours. Ruo ngirora mutumia tocio neko ni dipadi ta inyogo ginya 5.
na tiga gucenjia ni wagiriirwo ni gwithamba maita matanyihire meri o muthenya uhuthire nguo cia thiini ciumite wega ndugacenjie muno mithemba ya tauro iria urahuthira ndukahuthire thabuni ugithambia ciiga ciaku cio ciari ugie na mutugo wa gwithambaga moko o wacenjia na muthiate tauro yaku handu ite kuhutio ni mundu ungi kana oko ni mawabici tukaikia handu ro uguo ikajia kununga hihi mundu no acoke athie hutanie na indo ta icio na agie na infection ona acoke ona inyite na mundu uri otaire pad teyo koguo disposal ni important muno ungiaga kurumirira mendekithia maya kwina wira muiganu ati no utungane na mathina matiganite ta kihera kiuru kia mwiri mwitho wa ciiga-ini cio ciari ona mutumia agekora ndangigia mwana na thakame nayo ni gucagiriria bacteria muno koguo angiaikara gicenjagia uguo twauga no agie na infections cio no ciambate na icoke imurehe thina wa uterus ona ciambate na kuna irehe murimu wa PID uria tuga niguo murimu munene urehaga uhoro wa kwaga ona ciana maundu maya riria mahutia iritu na atumia amwe ni manyitagwo ni thina wa meciria kaba gutweka mwanake ici ngire guthaka ndanira tura kabi kwimena riu kona mutumia to cio na ni agiona mental problem magia nginya na depression koguo riu na cukuru ni guthia tige ciara-ini nyingi guku bururi-ini giko kiria kiingi ni gia tauro ici kwa muhiano thukuru uri na arutwo 500 arutwo 100 no makorwo makiona kahinda kao hindi imwe hari muthenya iritu no makorwo makihuthira tauro 5 na mari iritu 100 icio igakorwo ari tauro 500 o muthenya na kuona ti undu wa muthenya umwe ni kuga ati o mweri thukuru uyu gukorwo gitwara tauro itanyihire 2000 kiara-ini Ogo kuona kanyamu twere nginyo kuria barabara na ingire ni ukoraga mathinikirite guko rugiri-ini no me atiri andu atangiga tondu rikara ta kuria rugiri-ini kana kanyuguta na ku wataroko ni gumaikagia bucket-ini it's unhygienic ti undu wina hygiene ufatire gukorwo kwina in every school incinerator nona kuri uguo mutumia no akorwo ageretie muno kuiga utheru wake ihinda-ini riri thina munene uri ori mbere ni ati ingi matiroraga kana tauro iria marahuthira iri no utheru uria wagiriire mundu ndagirwo ni kuoya pad ya heano hare ngiheano no ni kwagirirwo ko ni pad uragura ukagura nduka-ini iria yagiriire no karora uria yandikitwo arafu ona ahingura thiini ni ukona yohetwo na ka elastic band kanyitite wega muno kau nako no nginya uigue niko hoka ukaigua ni kanyitite wega afu kirore utheru no kore na stains thabari ya muiritu kwambiriria kuona kahinda gake ka mweri ndibati gukorwo iri ya giconoko tondu ni ikinya ria bata muturire-ini wake na hihi korwo ndeto ino ya tiga kwaragio na miheho kiaya gukorwo ni kiambiriria gia kumateithiriria kuiga utheru makiria muno thiko-ini icio cia bata hari o mweri ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.